Ongorwo ndukwenda video ciaku ciceo, then you cannot use social media. Social media ti yaku, na ti ya mũrũ wa nyũkwa, na ti ya andũ anyu. Social media inene. Na itagwo social media tondu it's a social village ya andũ othe. Koguo ndũngĩũka kũruta orders kana uke utuhe rules ya ũrĩa tũgũikara social media no. Ongorwo ndũkwenda video ciaku ciceo nĩ andũ rĩ, then make your social media TikTok private. No rĩrĩa wekĩra video yaku mtandaoni-inĩ, kana nĩ TikTok kana nĩ Facebook, it ceases to be your property. Na nĩkĩo bloggers na content creators ta ithuĩ tuthiaga tukaharvest video ta icio tugatwara kũrĩa tũratwara as content.